Niguo biacara ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩtwarithĩtio na mbere o ũũ wega biacara o ta iria ingĩ, no thũgũrĩ ya cuma ici igakorwo ĩkĩrehe hathara kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kũrĩ thirikari nĩ gũkorwo indo nyingĩ nĩcio irũkanagio na gũkorwo ikĩendio ta cuma ngũrũ gũkũ matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ene mĩciĩ ona arĩa mena indo nĩ makoretwo magĩtetio nĩ mĩkora gũkorwo ĩkĩiya cuma icio, ĩkarũkia nginya indo cia bata ta ihingo cia kũingĩra mĩciĩ, riko gũkaiywo indo iria ingĩkorwo cia goro ta thaburia, oro ũndũ ũmwe na indo iria cigĩtwo kũu nja na ikendio ta cuma ngũrũ. Na koguo watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa gũtigĩrĩra atĩ cuma ici ngũrũ thũgũrĩ ĩyo nĩ yaramatwo nĩ ũteithĩtie hanene mũno, tũkanyitanĩra na MCA a gũkũ kaunti ya Kiambu ta njĩra atĩrĩrĩ, thũgũrĩ ya cuma ngũrũ gũkũ ĩkoretwo ĩhana atĩa, na hihi nĩ kũrĩ watho ũgathĩkĩtwo nĩ kaunti ya Kiambu wa kũramata thũgũrĩ na biacara ya cuma ngũrũ? Njĩtagwo Hezron Gacui, MCA wa Rĩabai thĩinĩ wa Kiambu County, na kwaria ũhoro wa ma thĩinĩ wa kaunti tũtirĩ watho ũcio wa ũhoro wa cuma ngũrũ, no nĩ tũhũthagĩra watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ national, na njuge so far so good. Andũ arĩa maheirwo ũigĩrĩrĩki ũcio gũ control ũhoro wa wendia wa cuma ngũrũ, no njuge nĩ mageretie, tondũ tũtiĩrĩga kuona cuma ici cia barabara ikũrĩtwo, ona mũno tũtiĩrĩga kuona matawa marĩa mekagĩrwo nĩ andũ metagwo RIREC maya ma cuma makũrĩtwo. No ũngĩrora thĩinĩ wa matũũra maitũ gũtikĩagĩte o ũici ũkoretwo ũgĩthiĩ, ũgakora ndirica ene nĩ kũrirwo, mũndũ nĩ akuire wheelbarrow, mũndũ nĩ akuire gate na indo iria ingĩ. Kĩrĩa ingĩũria nĩ andũ acio, kũringana nĩ ndonire mena committee very strong ya kũramata ũhoro wa cuma ngũrũ, reke ma-regulate nginya gũkũ macinani. Ũgakora thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nĩ anake aitũ, ũgakora mũndũ tondũ nĩ ekwenda gũthiĩ kũnyua, agathiĩ mũciĩ akarũkia mabati kana akoya kĩndũ gĩothe gĩta cuma ona ithanwa agathiĩ kwendia. No ũrĩa arakora kwenderia agakorwo nĩ aramũkĩra indo icio, na we nĩ arona biũ mwanake ũyũ ndangĩkorwo mwene indo icio. Angĩ nĩ cuma iria iraka nyũmba, ũgakora cuma nĩ itinirio, mũndũ nĩ aranjĩtie mwako wake, no tondũ nĩ ararũgamire thikũ 2 kana wiki ĩmwe, agakora cuma ciothe nĩ itinirio. Koguo kĩrĩa ingĩũria nĩ amagũraga cuma ngũrũ matake control nũ ũramarehere cuma icio ngũrũ, tondũ kwĩ indo ũngĩreherwo nĩ mũndũ ta rĩngĩ ũratharirie nyũmba yake, agakorwo mũndũ ũcio indo icio nĩ ciake, no mũtiagĩrĩirwo kũgũra kũrĩ anake aya a kũnyua, tondũ mwagũra kũrĩ anake aya cia kũnyua, andũ acio makoragwo maiyĩirwo cuma icio. No kũringana nawe nĩ ũrona watho ũcio nĩ wateithirie, na kwa ihinda rĩrĩ wĩra nĩ ũrarutĩka na andũ matirakaya mũno? Watho nĩ wateithirie, tondũ ona ni ndagũra cuma ngũrũ, no ũgakora andũ arĩa marakwenderia, tondũ nĩ andũ genuine, matiragũra cuma icio cia ũici, maragũra cuma genuine kuma kũrĩ andũ established na mũndũ ũngĩbuata ũmenye cuma ciake arutire ko. Nĩ thank you mũno. Nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ũcio nĩguo uge wa mbunge ya gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu atĩ gũtirĩ na watho wa kũramata thũgũrĩ ĩyo ya cuma ngũrũ, no ũrĩa wĩkuo nĩ ũrutĩte wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.